akurehera we ureciritie wega ugakorwo ngi ni akurehera riu ningi ciongi itransportation na kinjira ya kingoma cirehetwo na ucaitani ukaigwa mundu akwira riu ndina idea igututongia ukahara kanyamu karia uratigitie kanini ka umire ukahara neigana guku marimite kwiru kama ulikuwa umelima kwiru mukono juu ndwehitie ni idea ciene nawe wanengereirio uthire riu ndonie kuria nginao marero marime gitunda giki kiretwo dragon gitunda kiu gioka kiau maciringi 200 andu othe marakirima riu uraheo bure idea ciene ikarehwo we ikunyamarie na ndio maana mimi naambia watu katika hii Nairobi hii mimi ukinikujia na jina deal na idea hatuko pamoja. Praise the name of the Lord. Ni Nairobi ino ginya my brother atumete demwe nake angejera kiugo agweta kiugo deal na idea ndimuthikagiriria. Ni Nairobi ino jietwo kindu giki gathimo na ndaugire ndikaiwo ringi na nie Nairobi no iko wina bia cigana na Mr. Charles na maviovio ukorwo ma mbeca icio ni harari no uragera gacira gakunjira ati tuguthe ndiro kana ndina idea nie baria ndingeingira hau reke ngwe ni thina. Praise the name of the Lord. Ni ndacemani na mundu Nairobi ndi comedian ndi atwendagia CD hindi ukwa ina gathimu ka Nokia gakoretwo kaumira kana gagutindiko na ni ndari na kara kainaga walk with me, talk with me, walk with me, hey yeah, hey yeah. Na kau nie ngisema na mundu no ngithura thimu njega nie kandeke njeka atiri haria tea room excuse boss ne githie ngirugama ngimwiko akijika ndatonyirio gacocoro ngiro atiriri kuna pesa ngapi na akiruta thimu na agikira kamera na akiona view ni rahura ezo akijuru kuna pesa ngapi ngimwona niko na dhao kijuru kuna simu nyingine ngimwonia hii kija sawa toa line boss no ngirwa hiyo oguo ni rwa hiyo oguo tonie. Kwa hivyo sio mimi peke yangu hapa ngiko toa line boss weka mfuko juu ya kanjo weka mfuko hata line utaenda kuwekea home we nada tidire de mukenu atene na thimu ya kamera twakinya hana twathia gukomari reke njikarethi tiginya ngamba de githamba atungia kia thimu ginya ndi mutheru ngira papa sire ke ndithambe ngihariria wega riu ngiikarira uriri riu ni gwakia murigo ni urahinya kanyamu kaoni ni karamondoreka ngimondorai hauthe ara twakomaga hauthe ni hari fundi wa thimu ngimutwarira ngimatiriri ino thimu ngurire tauni na ndirakana kanyamu karia afundi mekana ko thimu uguo agitumura uguo maciringi ri mabangitwo una super glue na ndoro igabangwo wega ni urwathira hinya maguru ukaigwa to ngiaragiria mundu ucio wa thimu mwiraga atiri wigwa geto ngimuragiria thi eyo no yakane. And you know how expensive a phone was. Na thimu ndiari goro ni tondu wa mbeca irauma yari goro tondu gutiari horo ningi wa gucenjia namba tha icio nginjia thimu ndingimaka tondu ndekira Google yakwa namba ni cigwikatha hindi yo kwari goro tondu andu othe save it ni mekatha ndakwira ndaconokire iguthekererwo nie kuma hindi yo ono ngiuka haha unjire twina ndiro angera hurai ni reke nywe curu wakwa wa cumbe mutikana thi kwigana uria mutuire mundeithiti. You better enjoy your porridge handu gutura mugano we mateithiti ni ndaugire ndigidio maboas juge uhoro wa mundu uria we arokite guku kanitha guku akigora guku office mundu mutheru piu okire nginya na Range Rover guku na ngimwetera thuria kanitha tukirwo kuria
andu akera mamutaithagia kuri Amerika ni matuiriti uhoro wa kanitha uyu na makona kanitha uyu no guo ngiteithio na andu acio mena muradi wa gwaka mathukuru mama kanitha na JCM ni tuigiirwo kado ciringi milioni 300 na nyina Boaz atuke excited. Nyina Boaz ajiraga, unaona kwanza compassionate school vile unasemaga watoto wasome bila kulipa na walipe pesa kidogo. Boaz akahio kaka murehera juice no kanitha yaonera ina kigina kanitha yao ina kigina nyina Boaz ajirite imwe tuikie mwena wa Kea atishi gitwethe mugunda kundu gutari goro twake cukuru aje Boaz nionete kinya mugunda Machakos kundu migunda itari goro tugiaka secondary na university ni tondu mu Nairobi ri ngirora kandere ngimithimira riria ndonire anywa Del Monte na anywa Minute Maid agicoka akinywa cai tokeki twarehetwo nĩ Mĩri tũtũ twĩtagwo atĩa tũtũ tũ Queen Cake akĩhũraga paki ga tũtandatũ gĩta Movam mĩro ũcio nĩ ũrimũ mũraruga ndonire matron onora mũtungo tũrehagĩrwo nĩ Kate ngĩona matron aikara ũguo athikĩrĩrie millionaire kihura na mutungo mundu uyu riria ni ndonire ni aitiriria tukeki ngegeria kuhika mucemani ucio wike atia uthire ngĩũhĩka biũ ũthire tũgĩtua kumari mũndũ ũrĩa agĩkũnjũra kĩbana akĩnjĩra rĩu thukuru twenda kũmwakĩra rĩ nĩ toĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ nũ mwĩtĩtie thukuru toĩ nũ neanĩte nĩ tũrĩ gũkũ nĩ tũrĩ mwanake woĩ ũtũcoragĩra mĩako itũ nũ wĩtĩtie kĩu aratũne ama Boaz nake anga nĩacokete na gũkwaria na atumia agoka akĩnjũria umeona hiyo idea umesikia anaingi hiyo kĩmwĩra hau atirĩ mundu ucio tukiumanjiria ati ndimuhoya na ndimuhake maguta ena milioni 30 arenda ciume handu no aracienda ci milioni 300 ngirigwa ati to ni ikombe ciri ati aringana iteke uguo he kuma 30 acoke ongerere mateke mangi meri ciume milioni 300 Boaz ajuri ngimwira tuthie thamaki ukangurire kahua tiga mucene atire kendo kihoi bau ni Nairobi ono ngũkaũnjĩre twĩna deal niĩ njugaga nĩ succeed yaku wĩ wika yaingĩrana nĩ ũndehere gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndikwenda maũndũ macio kwa sababu shetani huwa anachukua ideas za watu wengine that are transported in an evil way agakũringithia wewe ũthĩne na ningĩ gũkũ ũtingia mũndũ wanakĩrio kĩa idea mbeca ciake cigĩgatha mbeca ciake cigathiĩ evil ideas are transferred ukareherwo sikuringe. Praise the name of the Lord. Unasikia Professor George, mtu asikuje akwambie kule Milestone ako na deal. Deal yako ni wanafunzi, ngojea intake hiyo inakutosha. Na maundu macio mekiragwo niki the spirit of greed, kwenda muno, kwenda maundu nuko ndimuhunjia mukiu na muthenya uyu ungi by the way mundu ucio acokire gutwandikira tumutumire ki ni ahoire 50 mofa mthate ati ni ahata haru na ni aretwo embassy ati ni ndimutumire 50 na ke mofa mutumire 30 gitwandikira message dia sokiri toro ni njue maundu maya ndi moe. Praise the name of the Lord. Kare andu igana guku evil ideas igituika transferred
ukirwa hare hena mugunda mwega no kona biu ni mwega no gathi ukaigirira no gakora hena nginya office hau ya container rucio githie kurora mugunda waku irigeri wakora gathuri na banga ukera ndirakienderio mugunda ira na ni harari na container ndio container ukiri utuko na yoyo na goko na acokio rori iguru na eherio ugatura huriragira evil ideas. May God deliver you from any evil idea that is about to bring you down in Jesus' name. Amen. May God deliver you from life barrenness. Uthata wa muturire. Gayaro kweherania no uthata wa muturire. Yani gutire kindu yatuka produced from your life. Urigago aya twathomaga nao. Warora maikaire no ria mathiete na mbere. Wasemania nao na ciao. Wasemania nao na family ciao. Ukarigo what is happening in your life? May God deliver you from life barrenness. Mwatu akunyitia kindu nyitia ina mugwati. Wandikwo harundo ni na wiki. Ukarigo nikiweka. Hatiri mahĩtia weka na wira ni ukutaga uria kwagiriire. That is called life barrenness. Yani we muturire-ini withata ya maundu. Ukambiriria ga process wega nginya kumagara. Ukaheo nginya maundu mothe arafu njira orimo igatura na ndumenyaga what happens. Life barrenness. May God deliver you from life barrenness. Praise the name of the Lord. Sema mimi nimeondoka katika utasa wa kimaisha. Kuanzia leo ninawekwa huru na nitafaulu katika jina la Yesu. I want to read one Bible verse, alafu tutasimama tuombe, so that God will hear our prayer for deliverance. Praise the name of the Lord. The Bible says,